Giki nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa arũmĩrĩri a Yohana Masowe ũrĩa warĩ mũhunjia mĩaka ya 1930 bũrũri-inĩ wa Zimbabwe rĩrĩa gĩtwo Rhodesia. Maumagarire na magĩthiĩ kũhunjia mabũrũri maingĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika. Kenya nĩ bũrũri ũmwe wa mabũrũri marĩa manyitirwo ũgeni. Hĩndĩ ĩyo nĩ mokire nginya magĩthiĩ Naikuru, thingira wa iregi, nĩ monanire na mũtongoria mũgathe Mũthee Jomo Kenyatta agĩkĩmera mathiĩ mahunjie thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya. Generation ĩyo nĩ yahanire ta yathira, nginya ithuĩ tũgĩkorwo nĩ twagĩciarĩirwo gũkũ. Na kuona maumĩte bamĩrĩ-inĩ cia hunjia, o wa gatandatũ magomanaga gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa 8, na nĩ ũndũ wa kwaga ibandĩ gũkũ no kuo mangĩũka kũrutana ihoru, gwĩkĩra na hinya na ũrugarĩ na kwĩririkania kĩrĩa gĩatũmire magekora bũrũri-inĩ ũyũ. Rĩu Zimbabwe tũiguaga ũtarĩ rũraya ũrĩa ũngĩigua Britain kana America. Thutha wa guikara gũkũ bũrũri-inĩ makiria ma miaka 60, rũrĩrĩ rũrũ nĩ rwahunjĩirie andũ aingĩ, na amwe ao nĩ aciari a Roki Macharia ũrĩa ũkũrĩire kanitha-inĩ ũyũ nginya agatuĩka mũhunjia. Ndinoda chechi kana ndinoda kunamata, ende ndinoda wanhu wanoda kunamata saizvozvo. Ugu nĩ kuga nĩ nyendete kanitha na nĩ nyendete andũ mandete kuhoya na Shona. Ona gũtuĩka riri wao wonekaga ũgĩkenga rĩrĩa mekĩrĩte nguo ici cia rangi mwerũ, ona kana makĩina, mĩtũrĩre yao ĩkoragwo ĩthiũrũrũkĩirio nĩ mathĩna o thengia ya mwarĩ aya arĩa maciarwo maheanagwo kanitha-inĩ kũrĩa mareragĩrwo na gũtũũra kuo matungataga. Mũtambũrũko wa gĩcagi gĩa Kinoo nĩkuo tũthiĩte gwetha kũrĩa maikaraga na kũrutĩra wĩra. Maratwĩra atĩ makinya o ũguo kuma Zimbabwe, andũ aya a rũrĩrĩ rũrũ nĩ mambĩrĩirie gũikara itũũra rĩrĩ rĩa Zambezi, na tondũ meciragĩrio maumĩte Zambia, itũũra rĩrĩ rĩa Zambezi rĩgĩtanio nao, na thutha ũcio magĩthamĩra Kinoo. 1972 ka 74 andũ nĩguo maingĩrire gũkũ Kinoo, na mahinda marĩa maingĩrire gũkũ Kinoo rĩ, nĩ tuonire andũ tukiona tarĩ akũrinũ nĩũndũ wa mehumbĩte. Ndagera na haha ngĩigua andũ acio mekũhoya mũno tondũ makĩhoyagĩra gũkũ. Atumia mekĩra gĩtambaya na nguo cia white. Joshua Zimunya nĩwe ũtũtwarĩte kũrĩa athuri macemanagia gwakĩa na kũrĩa mathondekagĩra indo cia kũhũthĩka nyũmba ta itĩ, metha na itanda. Na kuona aingĩ ao matihotaga gũthiĩ na mbere na mathomo mao nĩ ũndũ wa kwaga ibandĩ, ũyũ noguo wĩra ũrĩa mangĩhota kũruta nĩguo kwĩmathĩra. Na tondũ wĩra ũkoragwo moko, kĩo kĩa andũ aya nĩ gĩtambũrĩtwo mũno na ikaria Kinoo. Ona gĩtara kĩrĩa ngomagĩra nĩ kĩrĩa mandumĩire. Gĩtara kĩrĩa ngomagĩra to makĩndumĩire. Ndona koguo andũ aingĩ gũkũ nĩ matumĩirwo indo nyingĩ mũno nĩo. Aikaria gũkũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ maugĩte a Shona nĩ andũ me thayũ wa mwanya na mĩtugo mĩrũngĩrĩru, tondũ ndundu ĩno ya athuri a kanitha nĩo maroraga mĩtugo na mĩikarĩre ya rũrĩrĩ rũrũ. Ndũngĩona atĩ gũkũ atĩ ũigua na kĩao nĩ manyitwo. Ndũngĩigua mĩciĩ yao kwĩna mbara, kana ũigua athuri nĩ atumia marahũra. Agĩrĩ maraikara na ciana ciitũ rĩ wega mũno, tũngĩmenya atĩ aya nĩ yakwa, aya nĩ yakwa. Andũ arĩa maikaraga Kinoo nĩ maiyũkĩtie mĩikarĩre ya rũrĩrĩ rũrũ na njĩra ya mwanya. Gibson Gĩthĩnji nĩ ũmwe wa arĩa mahotete kwamũkĩra na kuiyukia na gũthoma Gĩshona. Hoya hoya hoya. Ko ndaiva ise. Right someone. Rimpenyo. Ndi right. Papa. Magadi. Muri right. Mangwanani. Ndi right. Ko watemba kupa penyo ise. Ko yo amaruga zino. Kila kĩangucĩrĩirie kwenda Gĩshona harĩ nĩ ratwamenya nĩ na andũ aya na magĩbundithia wĩra. Tũkĩambia kũrutania wĩra, kĩigua taste ya ruga ĩyo yao nĩ njega na ningĩ mĩenda. Mũikaranagia atĩa na andũ aya kuma Zimbabwe? 6 inches, 7 inches, hai. Tũikaranagia nao wega, andũ mendete ũndũ wa Ngai biũ, mawĩkaga maũndũ mao wazi. Ũkĩenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũruta wĩra na kĩo, ũkuga atĩa? Ndikuda kusenza basa hili na Simba. Ate? Ndigu? Ndikuda kusenza basa hili na Simba. Ndiyenyita. Ngũrani ya athuri a ndundu a Shona na Gĩkũyũ no mehumbĩre na mĩenjere kũrĩa menjagwo ng'ũrũtũ na kuma rĩrĩa maciarwo matihutagio na rwenji nderu. Hata wakati saa ingine mtu ananinyoa kichwa anakipitisha, namwambia usiguza hata kidogo, hawezi guza. Wanawake nao anywerere karashi nini kakerera kitambaya. Wanakukoma makomaga na kitambaya
Gutire mangero tati nondo turenda gukoma rutikita asa. Miaka. Mĩciĩ-inĩ kwao mbica ĩrĩa ĩratũtũngane nyũmba ĩno ĩrĩa ĩhana ta yakirwo hĩndĩ ya wathani wa Nyakerũ na nĩ ũndũ wa ũnene wayo gũkũ guikaraga bamĩrĩ ithatũ. Athuri maumagara kũmatha, atumia matigagwo makĩruta mawĩra ma mũciĩ na rĩngĩ magacemania kũrutana ihoru kũrĩa matumaga ciondo kana magathiĩ ciĩbarũa o hakuhĩ na mĩciĩ. Mawĩra maingĩ marĩa tũrutaga nĩ ta ibarũa, gũthiĩ kũhũra nguo nĩguo tuone gĩa kũrĩa na ciana. Atumia aya maranjĩra thĩna wao mũnene nĩ rĩrĩa ciana ciarwara kana gwakinya hĩndĩ ya mũtumia kũheo mwana, wagagu wa kwaga ibandĩ ũtũmĩte maguoyohe nginya gũthiĩ thibitarĩ. Ithuĩ tũtithiaga thibitarĩ, tũciaragĩra nyũmba tondũ tũtirĩ na ibandĩ. Nĩwe twathiĩ thibitarĩ nĩtũretio ibandĩ na tũtirĩ. Rĩu mũndũ arwara no gũciarĩra nyũmba, tũgeta mũndũ ta cũcũ agatũteithĩrĩria. Twathire tigona tondũ tũiguaga thibitarĩ cia thirikari nĩ cia bure. Tũkĩheana mwana akĩoywo wega agĩa kana gake, rĩu tũgĩtio rĩu ibandĩ. Twĩtio ibandĩ niĩ ndirĩ, kairĩtu gatirĩ, mũthuri wake ndarĩ, baba wao ndarĩ, rĩu kairĩtu gaikarire ciumia 2. Wĩtĩkio wa rũrĩrĩ rũrũ nĩ atĩ mũthuri ndarĩ na mahĩtia angĩhikia atumia aingĩ na nĩkĩo mũigana wao wongererekete na gĩkĩro kĩnene. Ikiwa una uwezo wa kuchukua wawili, watatu, ni wewe mwenyewe ambapo unaona uwezo wako wa kuwachunga. Ũhoro wa kũhikania nĩ mũndũ we mwenyewe weigua no kĩrĩa kanitha ĩgiragia nĩ ũndũ ũyũ wa gũthiĩ na njĩra ingĩ itarĩ njega. Thutha wa guikara gũkũ mĩaka ĩyo yothe, rũrĩrĩ rũrũ rwĩna rĩtana rĩmwe tu, metĩkĩrio guikara bururi-ini matekwĩhũga tondũ matiĩrĩgĩrĩire gũgacoka bũrũri wa Zimbabwe kũrĩa maumĩte, na arĩa macoka matiĩtĩkĩrĩkaga tondũ maciarĩirwo gũkũ bũrũri-ini. Kurudi huko hakuna mahali kwako, hakuna mahali unajulikana. Tũkĩrutagwo mawĩra ma moko, rĩu na angĩkorwo mũndũ no one gathĩnya andũ angĩ andĩkwo wĩra ũngĩ gũtihoteka tondũ ũtarĩ na kĩbandĩ rĩ, rĩu we ndũramenyeka. Ũtarĩ na mbia ciana itingĩrĩa, tũrĩaga mbia cia gwetha hau, tũtikoragwo atĩ na mbia twĩkĩrĩte atĩ kana mũndũ no ahingũre onokorwo no akaunti yake, tũtirĩ tũrahingũra akaunti nake na tũtingĩceva tondũ tũtirĩ na document kana ibandĩ. Nĩ andũ ega, andũ methayo, andũ twendete, tũtionete ũru wao, tũtionete mahĩtia mao, nakĩo tũkoretwo andũ ao nginya gũkũ Kinoo nĩ marenda nginya nao maheo ibandĩ. Watho wa bũrũri gĩcunjĩ gĩa 3 gĩa gatiba kĩa ũraiya kiugĩte o mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩkorwo aikarĩte gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire makĩria ya mĩaka 7 na umĩte gĩtarũ kĩa Afrika no andĩkĩre minista wa maũndũ megiĩ nja wa bũrũri akĩenda kũheo ũraiya. Marerwo ma apply online, mathiĩ makorwo na e-citizen, na rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, ndũngĩkorwo na e-citizen angĩkorwo we ndũrĩ mũraiya wa bũrũri witũ na ndũrĩ na documentation. Nĩ rũgendo rũraihu makoretwo makĩgerera, no marauga gũikarania na agikuyu a Kinoo nĩ kũmateithĩtie gũikara matarĩ na wagagu ona akorwo matingĩthiĩ kũraihu na mĩciĩ yao. Nĩ gĩcagi kĩrĩa kĩa itũũra rĩa Kinoo, kilomita 1 kuma Kinoo taũni, no nĩ kilomita 2,700 kuma bũrũri ũrĩa rũrĩrĩ rũrũ raumire. Na rĩrĩa makinyire bũrũri ũyũ nĩ manyitirwo ũgeni na makĩoerera ũndũire wa Gikuyu, nakĩo Gikuyu gĩkĩoera ũndũire wao. Ngĩribotera Inooro TV, gĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.